Ũngĩnyandĩkĩra rĩtwa rĩa ngurubu yaku, andũ aingĩ matirũmagĩrĩra watho, tondũ njũragia rĩu ningĩ nguona mũndũ ũngĩ anjĩra mũndũ enda gũka ekaga atĩa, mũndũ enda gũka kũina hau Gĩthĩnji ekaga atĩa, na nĩ ndauga wenda gũka kũina haha na nĩ ũkwenda gũka kũina wĩna gĩkundi gĩaku kana wĩ mũini kĩũmbe, nyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. No ũthiĩ inbox aigua ndũkwenda gũkinyĩria namba yaku kwĩ andũ othe, ũnyandĩkĩre rĩtwa rĩa gĩkundi gĩaku, ũinaga nyĩmbo irĩkũ, na nĩ ũkwenda gũka kũ request, tondũ no ũkĩrwo no nomba wakĩheana ndũnakĩnjĩra ũrenda gũka no njĩra ina nyĩmbo irĩkũ. Na o ũguo message ĩyo ĩhana, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ nyongagĩrĩra, ndĩmĩneaga my producer wĩtwo Shiro wa Kĩambo. Shiro wa Kĩambo agakũhũrĩra, agagũbangĩra mũthenya, nĩ twarĩkania hau. Kana no wandĩke ndũmĩrĩri kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 2248. Ona wandĩke ĩyo, onayo no ĩgũkinyĩra Shiro wa Kĩambo na nĩ egũgwĩta na ũke wĩine haha. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ etagia ũka kũina haha. Mũndũ okaga akaina, akonania kĩheo gĩake, andũ makamũhe wĩra, agatonga, tũgateithĩka, tondũ ithuothe nĩ mũratũteithia na gũtũhe. Ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tuonete invitation ithuĩ nĩ tũracanjamũrwo na tũgakĩona ũndũ tũngĩkĩrahĩra. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano. Mũthenya wa gatano ũkoragwo wĩ mũthenya wa kũhe mwĩhoko, tũgakũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, tũgakwĩra maũndũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Andũ aingĩ maranjĩra rĩu Gĩthĩnji, rĩu ona gagĩtũhe mwĩhoko, na nĩ tarĩu biacara yakwa nĩ ndahingire. Angĩ nĩ tũronire nginya biacara ciao nĩ ciahĩra kũrĩa Gĩkomba, mwĩhoko gũtirĩ. No nĩkĩo twĩtĩte ahũri biacara. Ahũri biacara nĩ megũtũhe mwerekera wa ũrĩa bũrũri ũhana, mbeca ici irora tũngĩhota gũcirikaba na njĩra ĩhana atĩa. Macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa studio twĩna mũthuri ũgwĩtwo Ndiritu wa Mwangi. Ndiritu wa Mwangi nĩ mũhũri wa biacara, nĩ egũtwĩra nĩkĩ ekaga, na makĩria atwĩre maũndũ marĩa marabanga na mareharĩria atĩa marĩ ta ahũri a biacara, tondũ ahũri a biacara matirĩ mwena wa ũteti. Ahũri a biacara mandĩkaga andũ othe, wahota kwandĩka nginya mũndũ wa NASA, wandĩke mũndũ wa Jubilee, othe no marĩkũrutĩra wĩra. Ũikaranagia atĩa na andũ ta acio, na ũhoro wa kũigania bũrũri wĩ wothe mahinda-inĩ maya kũraiguĩka kwĩna kawagagu kanini kegiĩ ũhoro wa gĩthurano? Gĩkorwo na kĩũria kana woni, wĩna maita merĩ ũndũ ũngĩnginyĩra. No nyandĩkĩre ndũmĩrĩri Facebook page yakwa, Njoroge wa Gĩthĩnji, kana ũnyandĩkĩre kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Reke tũnyite mũgeni witũ ũgeni ndĩa nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio. Wĩ mwega, mũthuri wĩtwo Ndiritu? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ, ũhoro waku? Ĩĩ, nĩ mwega biũ. Karibu sana. Ĩĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkwamũkĩra gũkũ gwitũ. Wakĩona kwa Inoro? Ĩĩ, kwa Inoro ndakuona. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndakena mũno nĩ acio makũinaga. Ĩĩ, no igua wacanjamũrwo? Mũno mũno. Ũgĩtũgiria tũmarehe rĩ, nĩwona tondũ kamaima na mũthuri ũgwĩtwo Evantas Ndiku Adonai wa Nyĩrĩ. Rĩu ta njĩra tumĩte ningĩ maũndũ mothe ti maũndũ ma biacara, ningĩ tũke tũke tũingĩrĩire mangĩ ta matũrarĩria na nĩ manene. Reke twambe tũkanogora andũ, makaina, andũ makaigua mũndũ ona ũkwendaga gũgĩcanjamũka hanini, agacanjamũka, tũgacoka tũkaingĩrĩra rĩu ndereti. Hau nĩ hega biũ. Yes. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ, kwani nĩ kũkwanja? Gwitũ rĩ, nĩ kũndũ gwĩtagwo Laikipia County. Itũũra rĩa Mũhotetwo. Mũhotetwo. Ĩĩ, Mũhotetwo ĩ Laikipia West. Ĩĩ. Ah. Kũu nĩkuo nyumĩte. No ndĩkĩrĩ mũhũri wa biacara Nairobi. Nĩkĩ wĩkaga biacara-inĩ yaku? Biacara-inĩ itũ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo branding and signage. Ĩĩ, ũngĩkona Andũ mekĩraga masaini ibaũ kũ ciothe. Ũcio nĩguo. Mũtiakĩrĩa wega hĩndĩ ya ithurano? Ai. Ĩhĩ, tũtinarĩa wega tondũ customers aitũ rĩ, makoragwo arĩ makambuni. Acio nĩo matũigaga in business throughout the year. Ĩĩ. Atĩ ti mĩa kahinda kanini? Atĩ ti nĩ kahinda kanini. Nĩkĩo nĩ harĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, ndũkamene madafu. Maembe mokaga o ndagĩka nini magathiĩ. Ĩĩ, magathiĩ. No rĩu Nĩma, nĩma, rĩ, ĩĩ. ti kwega gĩa biacara, rĩu andũ magĩkaya nginya wathiĩ gũkũ Nairobi, gũkũ kwanja gũkũ Central Business CBD. Aya andũ maraiga biacara ĩ thĩ mũno. Mũndũ ũcio nĩ mũrawona? Ũndũ ũcio nĩ tuwonete, tondũ akorwo he kĩndũ andũ a biacara metigĩrĩte nĩ mwaka wa gĩthurano, tondũ mwaka wa gĩthurano always andũ mambaga kũhũndi mona ũrĩa gũkũhana, na tũrarĩ na hope mwaka ũyũ gĩthurano ũrĩa gĩathiĩte nĩ kĩrathiĩte wega until tũrakĩrwo gĩthurano gĩcokerwo. Rĩu andũ aingĩ nĩ mahũndĩte kuona ona makambuni matira spend, metereire kuona ũrĩa gũkũhiana. Ĩĩ, no twĩna mwĩhoko atĩ come the 17th nĩ gũgũka wega. Ĩĩ. Nĩ ta mbia cigana andũ matete nĩ biacara? Ah, reke njuge ndingĩkiuga nĩ mbeca ta cigana, no I'm sure nĩ mabilioni ma mbeca, mabilioni ma mbeca. Tarĩu ndĩrenda nginya maigithagia mbeca ciao gwa stock. Ĩĩ, stocks irĩ thĩ mũno. Andũ matete mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gĩthurano. In fact, for us businessmen tũrarora hĩndĩ ĩgakinya tuuge kwĩna gĩthurano na biacara ĩkorwo ĩrĩ nomu throughout the year. Ĩĩ. Tarĩu no ũhote kwandĩka andũ erĩ tarĩu kũmĩte ũguo? Rĩu tigo kĩhold nginya tuone nao makastoma makwa rĩ, which are corporates, makambuni maya manene, nao mahũrĩte kuona ũrĩa gĩthurano gĩgwĩka atĩa, gĩgũthiĩ. Koguo gũtirĩ biacara nene ĩrathiĩ. However, nĩ twĩna mwĩhoko Atĩ gũgĩũka mweri 17 nĩ tũgũthurana na maũndũ mathiĩ wega. Ngugaga no nyandĩkĩre cambiki ũmwe wa TV wa Inooro ũraiga tete mĩhoko harĩ arĩa aiga kai makũmĩte magĩrĩnji andũ au ũrehaga rĩ mũtitwĩragĩre na ithuĩ mũndũ agakĩona handũ angĩkĩona kawĩra. Tũcio nĩ tũgũkĩaria baadaye. Reke tũkĩrie ũhoro wa ũteti. Ũteti nĩ ũhutĩtie biacara ciothe gũkũ bũrũri kuma Januari kũrĩ tũkĩaria ũhoro wa ũteti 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 ũteti. Maũndũ maya nĩ magĩrĩire mabũrũri marĩa mangĩ nĩwonaga na tondũ nĩ mũkĩaragia na nginya andũ a mabũrũri ma na nja na mũgathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ ona mwaka wa gĩthurano njiguaga ũkoraga andũ makĩruta wĩra nginya mũthenya ũrĩa kwĩna gĩthurano andũ marĩ o wĩra. In fact ko nĩ tũrũmĩrĩre ũrĩa His Excellency the President aratũtwarithia na mũnini wake ũhoro nĩ marendete kũnina biũ atĩ gwakinya hĩndĩ ya ithurano no nginya biacara ithũke, gwakinya hĩndĩ ya gĩthurano no nginya biacara ithũke. But I'm sure tũngĩrĩkia gĩkĩ kĩa mweri 17 na maũndũ nĩ magũthiĩ wega rĩu ũhoro wa the next 5 years tũkũhope maũndũ maya matikaffect kĩ biacara. Andũ aingĩ ahũri a biacara nĩo maingĩragia atongoria, nĩo mabandaga atongoria, mathiaga tarĩu ũkaigua nĩo maratũrehe indo ta ikundi tũingĩrĩrie thirikari ĩrĩa tũrenda tũrona yagĩrĩire. Inyuĩ mũrĩ ahũri a biacara mwĩna mũbango? Twĩna mũbango tũraugire atĩrĩrĩ, tũrĩ ta andũ a biacara rĩ, ona gũtuĩka ici nĩ siasa nĩ tũkũingĩrĩra na tũmenye ũrĩa tũngĩteithia kĩ akorwo nĩ gĩthurano ta gĩkĩ gĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ tũcemanĩtie na tũkaruta mbeca citũ nĩgetha rĩu tũ support His Excellency the President tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Jubilee hatirĩ bata wa kũhitha na mũnini wake nĩgetha macoke mweri 17 macoke. Haya, ndĩũragia atĩrĩrĩ, Wanjikũ ateithagio atĩa? Wanjikũ ateithagio nũwe? Wanjikũ Wanjikũ rĩ, Wanjikũ nĩwe wĩteithagia na agacoka agateithĩka. Tondũ tũrera Wanjikũ atĩrĩrĩ, nĩwe ũkuga nĩ mũtongoria ũrĩkũ kũmwatha. Na Wanjikũ ena power yake. Wanjikũ ena power ya vote kura yake. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, ta rĩu gĩkundi gĩkĩ gitũ kĩa The Hood Group, niĩ ndĩ ta chairman wakĩo, tũrauga tũgũteithĩrĩria tuone andũ othe mũthenya wa gĩthurano nĩ mathiĩ na maikia kĩ na maikia kura kuma kũndũ guothe, tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, tumĩte na kanyamũ geretwo adopt a voter. Adopt a voter yugĩte atĩrĩrĩ, ĩrauga atĩrĩrĩ, we wĩ ta Njoroge itũra-inĩ rĩanyu kana ona gũkũ wĩra-inĩ no ũkorwo mũndũ ũtakona fare ya gũthiĩ, nĩ wagĩrĩire kũmũhe fare. Akorwo wĩna ngari yaku na ũrathiĩ gũthurana kituo kĩmwe, mũkue na ngari yaku. Akorwo nĩ boda boda tũcirĩhe nĩgetha andũ makinye kĩ makinye kituo-inĩ gĩa kĩrĩa. Na tũrauga atĩrĩrĩ, rĩu no nginya andũ mavota 100%. Tũtikuga atĩ na itũ tondũ mũndũ agĩthiĩ gũikara kĩgeranio rĩ, ndaugaga atĩ ndathiĩ gũikarĩra nĩgetha ngĩe 80%. Ithuĩ tũrarora 100% voter turnout. Atĩ andũ othe, mũndũ wothe ũcio ũratigwo ũratigwo nĩkĩ? Na mũthenya nĩ wa kĩro nginya holiday atĩ nĩ mũthenya wa gũikia kura. He ũndũ ũngĩ nĩ ndakinyĩte ũrĩa mũrakĩenda gwĩka, no ndĩrenda ũcoke gũkũ rĩu bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu Kenya tũrĩ andũ mirioni 45. Nĩkĩ gĩtũnyitanagia twĩ ta bũrũri? Ngwĩciria reke njuge ũũ, nĩ tũgĩte na thirikari ĩtaracagũra nũ kana ũ, na ũguo ĩtacagũrana nũ kana ũ, tondũ nginya andũ nginya State House itũ ĩna andũ makabira mothe, thirikari ĩna andũ makabira mothe. Ĩyo no kĩu nĩkĩo gĩgũtũnyitithania. Na korwo nĩtũmahe mĩaka ĩngĩ 5 rĩ, I'm sure by the next 5 years andũ othe a Kenya magũkorwo me kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũraigua ta tũgayanũkĩte twĩ bũrũri, tũkaigua ta tũgayanĩtio maita merĩ, NASA na Jubilee. Reke njuge Kenyans magayũkanaga gwakinya hĩndĩ ya kura, tondũ ta rĩu rĩ, immediate neighbor yakwa rĩ, ti mũndũ wa kabira yakwa, na mahoyanaga cumbĩ nao na rĩngĩ your wife na my wife. Andũ arĩa nyandĩkĩte gwakwa wĩra-inĩ 80% ti andũ maragia lugha ĩrĩa ndĩraria, nĩ andũ a kuma all over this country. Reke tuge twakinya o hĩndĩ ya siasa na ũrĩa ũkĩ noguo kũrehaga thĩna. Na niĩ ndĩronaga the president nĩ arageria mũno kũnina kĩ kũnina ũhoro wa ukabira mena mũnini wake, tiga kũrĩ andũ makĩrĩ okuo maratũcokia kĩ okuo. No reke tũrũĩre thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩcoke, tondũ na ma ĩkĩrĩkia Mĩaka ĩno 5 nĩ tũgũkorwo twacokanĩra ta kĩndũ kĩmwe. Tondũ ta rĩu ũngĩingĩra social media thaa ici, angorwo mũndũ wa NASA auga ũndũ, andũ othe a NASA kana ũndũ nĩ mũũru kana nĩ mwega, matiũĩ, maigaga nĩ wega. Jubilee yaiga ũndũ kana nĩ ũru kana nĩ ũru, andũ othe arũmĩrĩri a Jubilee maraiga nĩ ũru. Bũrũri ũcio nĩ ũthiaga wega angĩkorwo nĩguo? Ndũngĩthiĩ wega. Na rĩu nĩ tũkwenda tũrore mũno, tũtige gũtuĩka no siasa, no siasa. Angorwo kĩndũ nĩ kĩũru, tuge nĩ tũrore ciĩko. Angorwo mũndũ ndararia wega, ndararia wega, tũtige kũmũrora na kabira yake. Tiga gũ-support mũndũ atĩ tondũ aumĩte o kabira yaku. Rora mũndũ ũcio kĩrĩa ekĩte kana kĩrĩa arauga gwĩkĩra bũrũri, na kana nĩ mũndũ wa ciĩko kana no mũndũ wakwa wa kwaria. Tondũ andũ aingĩ nĩ maraigua makuĩte ngoro, na tondũ mũndũ ũratwĩra rĩu tũgĩtũra gĩthurano-inĩ, tũgĩtũra gĩthurano-inĩ kuma Januari nginya Dithemba. Reke njuge atĩrĩrĩ, this is very important. Kura nĩwe ĩkamũrithania gĩthurano gĩkĩ. Kura ĩrĩa yaku ya Wanjikũ nĩwe ĩkamũrithania gĩthurano gĩkĩ. Na nĩkĩo ithuĩ as a Hood Group tũrauga atĩrĩrĩ, reke tu make sure atĩ nĩtwakinyĩra andũ nginya macinani, ya atĩ mũthenya ũcio gũtikana gĩe na mũndũ ũratigwo nyũmba. Ũrĩa tũkĩraga atĩ tũgathiĩ straight gĩthurano-inĩ, gerera ũgĩtaga, na rĩu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mandũ erĩ kana atatũ matahũrire kura. Make sure itũra-inĩ rĩaku kana estate harĩa ũikaraga, mũndũ wothe ũtahũrire kura last time, tondũ nĩ moĩkaine. Ta rĩu niĩ nĩ pererezete ngamenya andũ 5 matahũrire kura, na nĩ responsibility yakwa atĩ andũ acio 5, kana nĩ fair kana nĩ kĩ ngamahe, nga make sure othe nĩ meka atĩa, nĩ maikia mũtĩ, tondũ tũrĩ na andũ 4 milioni mataikirie kura. Na ũririkane ũrĩa ndakwĩra atĩ ũkamũrithanio nĩ kura, gũtirĩ igoti rĩkokĩra riuge atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe mũnene kana ũyũ nĩwe mũnene. Nĩkĩo we are very passionate as a Hood Group kuga atĩ no nginya voter aikie nginya voter wa mũico. Na nĩkĩo tũratũmĩra ta andũ ta inyuĩ Inooro gũkinya gũkinyĩra andũ macinani. Na ndakĩra ũguo, nĩndathiĩ ngĩũragia ciũria nyingĩ mũno ndĩ ta Mũkenya, ndĩ ta Mũkenya, na ngĩyũria atĩrĩrĩ, tarĩu biacara cia andũ aingĩ nĩ ithirĩte. Mũndũ biacara yake nĩ arahingire, tarĩu ũraigua andũ nginya marendia goodwill no zero, ndarĩ kĩndũ arendia. Atĩ mũndũ ũcio ahingũrĩte nĩ aretio mbia nĩ kanjũ, nĩ aretio mbia nĩ thirikari cia igoti, no ndarĩ kĩndũ arathũkũma, o mũthenya aratinda ũguo, ndarĩ kĩndũ arendia, nginya akaiga rĩu ona mĩoyo rĩu nĩ kũheanwo ĩkũheanwo. Mũndũ ta ũcio rĩ, tũngĩmũmĩrĩria atĩa thaa ici? Ndĩna ma thirikari ĩno rĩ, he maũndũ maingĩ ĩkĩte, nginya ma kũheana youth funds, akorwo nĩ atimia gũteithĩrĩrio na kĩ na nĩ makoretwo na solutions cia maũndũ maingĩ. Tũrauga rĩu twĩna thikũ o 30 tu gũkinya hĩndĩ ya kĩ, ya gĩthurano. Rekei tũteithanie, arĩa matigĩrĩirwo kanyamũ rĩ mateithie arĩa matarĩ, nĩgetha tũkinye hĩndĩ ya kĩ, ya gĩthurano. Kwĩragwo gũtirĩ yuraga ĩtakĩaga. Nĩ gũgũkinya hĩndĩ ĩyo na tũikie mũtĩ na Kenya ĩcoke ũrĩa ĩrarĩ o tene, tondũ makastoma cioku rĩ ũrahinga, tondũ makastoma matioka kũgũra, no tũkũmomĩrĩria. Na nĩguo His Excellency augire, the president, atĩ andũ a biacara wĩyũmĩrĩriei, kwĩna thirikari ĩraruta wĩra. Reke biacara ĩthiĩ as normal, reke tũtigĩre politicians wĩra wa kĩ, wa politics. Ithuĩ kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ responsibility itũ atĩ mũthenya wa mweri 17 wakinya, thiĩ ũgĩtaga mwenzako ũrĩa ũtaikirie na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ, ĩkorwo nĩ njute itũ. Ndũĩ twaikirie andũ 8.5 million, tũngĩkiuga atĩ o mũndũ hau ũmwe ũmwe athiĩ akĩoga mũndũ ũngĩ ũmwe rĩ, ona tũtigũgĩkinya ona over 10 million. Ĩni. Nĩ wega mũno. Twambe rĩu tweherere icio, tũke ũhoro Friday. Rĩ, Friday gũkũ nĩ tũheaga andũ mwĩhoko, na tũkĩhe andũ mwĩhoko rĩ, nĩ ngwenda ũthomithie andũ ũhoro wa gwĩthondekera mawĩra, handũ ha gũtinda mũndũ etereire andĩkwo, mũndũ ũrarĩkirie thukuru, ũrĩa angĩanjĩrĩria kaũndũ kanini, onake akorwo ya kũikĩria kĩndũ mũhuko, tondũ ndĩrona kwĩyandĩka nĩ anga nĩ kũrĩ kũratigia. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ notion ĩkoragwo na andũ aingĩ atĩ nĩgetha wambĩrĩrie biacara no nginya ũkorwo na mbia. Biacara ĩkoragwo ĩrĩ idea, ĩkoragwo ĩ mbeca. Once you have an idea, ona ũthiĩ kũrĩ mabengi nĩ magũkũ-fund, onakorwo kwambia na 1,000 kana 5,000 kana 10,000. And it's also important, o kanyamũ wona ũgaikia bengi, o kanyamũ wona ũgaikia bengi, nĩgetha bengi ĩyo ĩgakorwo na history yaku, atĩ nĩgetha rĩrĩa ũkenda kwambĩrĩria kanyamũ rĩ, nĩ maka refer to that history, yeah. But most important tiga gwĩciria atĩ no nginya ũkorwo na mirioni 100,000, 500,000, 10,000,000 atĩ nĩgetha wambĩrĩrie biacara. Nĩ tuonete andũ ona mahetwo ĩtagwo atĩa ĩno handshake. Golden handshake. Golden handshake. Nĩ aritaya. Nĩ aritaya. Na akaheo mbeca njega. Ona akorwo nĩ 1 kana nĩ 2 kana nĩ cigana. No tondũ ndũrĩ na idea ya ũrĩa ũgũthiĩ kwambĩrĩria biacara, ndũrĩgĩcokaga harĩa wagĩa na thĩna ũkarũma na ũkageria kwambĩrĩria kaũndũ rĩu gagĩkapĩki rĩ, mbeca nĩ ithirire. Koguo at the end of the day, business nĩ idea, ti mbeca. Na nĩ kũmĩrĩria andũ arĩa mararuta wĩra, akorwo nĩ ũrĩ weciria kwambĩrĩria biacara, wambĩrĩrie ona ũngĩrambĩrĩirie ira, tiga ũmũthĩ. Ĩĩ. Ona ĩkorwo na kanyamũ kanini. Ĩĩ, o kanyamũ karĩa ũngĩkorwo nako, mũndũ ambagĩrĩria na kĩrĩa nakĩo. Ĩĩ. Mũndũ ũrarĩkirie thukuru thaa ici ndarĩ no gĩthomo tu enakĩo, ũngĩmũteithia atĩa? Mũndũ ũcio ũrarĩkirie cukuru rĩ, na arĩ na idea nĩ arenda kwambĩrĩria biacara rĩ, nĩ athiĩ kwa Youth Development Fund. Ĩĩ, kũu nĩ maraheana marũni. Nĩ tũtige kũnoga, tũthiĩ na tũkambu kuo, na tondũ thirikari ĩno nĩ yecirĩtie wega mũno kũheana ĩyo na kũheana fund ya women. Ĩĩ, atĩ nĩ ũgũthiĩ kuo apply uge ũrĩa ũrenda gwĩka na ũheo kĩ, na ũheo rũni rwa kwambĩrĩria. Hena andũ aingĩ mũno maumĩte cukuru na mena ideas njega mũno ingĩmarehera mbeca nyingĩ. Nĩ matige gwĩtigĩra. Mwĩ ta business community nĩ mũrateithĩrĩria andũ ta aya kana njamba nini kwĩyũkĩrĩria mena idea? Mũndũ agĩũka na idea gwaku, nĩ ũkũmũteithia mwĩ ta business? Nĩ andũ aingĩ ndeithĩtie, not in a big way, but in a small way. Ĩĩ, ndũngĩkorwo ũkĩenda kwambĩrĩria biacara na ũrenda 100,000 na wĩna idea njega ngũime. Ĩĩ, ingĩona idea ĩyo nĩ ĩragũ succeed, kana akorwo ndĩgũ succeed rĩ, no ngũ advice. Nĩwona advice nayo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ very important mũno, ona nginya rĩmwe gũkĩra mbeca. No ngũ advise how you go about it. Yes. Njoroge geithia mũnjũri ũcio mũno nĩ ma biacara nĩ ĩhotomete na ikaga cama. Nĩ ũcio nĩ mũndũ watwandĩkire kũndũ gwĩtagwo Londiani. Rĩu haha nĩ harĩa tugaga atĩ Ngai oke tu, nĩ tũkinyĩte mũico. Andũ nĩ maraigua ndikanyũ nginya mũrĩa ũhũrĩte biacara nĩ mũraigua ũrĩa maratwĩra, kana nĩ biacara cianyu no iragĩthiĩ na mbere wega ya mwananchi wa kawaida nĩ ĩraumia? Biacara yothe nĩ affected, kana nĩ bengi, na nĩkuo tũkĩruta mbeca ciothe igĩkiumaga, kana nĩ biacara ĩrĩkũ ya kiosk, tondũ niĩ ndaga gũkĩrĩhwo kũrĩa ndutaga wĩra rĩ, na niĩ ndikũhota kũgũra material kũrĩa ngũraga. Koguo it gets affected. Ona expenses ciakwa cia mũciĩ rĩ, nĩ igũtuĩka affected. Koguo kiosk kana supermarket ĩrĩa ngũraga rĩ, onayo nĩ ĩgũtuĩka affected. Koguo biacara ĩ affected ciothe, gũtirĩ biacara ĩtarĩ affected. Ĩĩ. Koguo no njĩre andũ ndĩmahe mwĩhoko, ndĩmere meyũmĩrĩrie na ndĩmere hinya wao nĩ kura, hinya wao wa o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ kura, atĩ mũthenya wa mweri 17 tũtigũtũra tũikagia kura. Tũrĩkio rĩmwe. Mũthenya wa 17. Tondũ ngĩrora mũndũ, ngĩrora nginya mũndũ onaona ngĩthoma, ndĩrathoma na mũndũ ũrĩa ndĩrona nginya message ciũka. Andũ maroria ona korwo nĩ kĩa rũciũ, andũ maumĩre mathiĩ marĩkanie na ũhoro wa gĩthurano, twanjĩrĩrie maũndũ mangĩ. Ndĩrona nĩ tũrarĩkĩtie ga tũracokirio kuo. No reke ngwĩre resilience kana wĩtĩkio wa Kenyans ũkoragwo wĩ mũnene ũngĩrora thutha, tondũ na nĩguo advisaga andũ. Wahota kuona ũndũ ũmũthĩ ũkũmakia mũno, no ũngĩrora na hau kabere, Njoroge, heo rĩu kaũndũ kangĩ ona karĩ kanene gũkĩra gaka karakũmakia. Koguo niĩ ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko ũhoro ũyũ nĩ ũgũka tũikie kura na tũrĩkie na Kenya ĩthiĩ na mbere. Ĩĩ, ũrĩa ĩrathiĩ na Mũtirĩ na guoya mũrĩ ta ahũri a biacara na kũrĩa ũguo na kũhana ũguo kũhana? Rĩu no nyende kũũmĩrĩria ũrĩa president iratũmĩrĩirie, nĩ tũthiĩ na mbere tũkũruta kĩ wĩra, tũtigĩre ũhoro ũcio ũrĩa na nĩguo atongoria aitũ marenda. Ũhoro wa elections rĩ, ndũka affectage economy, ikorwo cierĩ ikĩrarĩ parallel, yeah? Nĩgetha andũ aitũ matige gũtuĩka affected atĩ mũthenya hĩndĩ ya gĩthurano twĩ affected, hĩndĩ ya gĩthurano twĩ affected. No ndĩna ũmĩrĩru na ũtongoria rĩ wĩkuo atĩ nĩ tũgũkinya. Ĩĩ. Haya, mũndũ gwĩtwo aya, mũndũ gwĩtwo araiga tenda cia thirikari kana makambuni maya ta mau manene magweta manene manene iheanagwo atĩa, na nĩ kana nĩ mahaki makoragwo kuo? Ũyũ nĩ mũndũ wĩtwo Dickson Mbũrũ wa Ndũgĩre Kĩndaruma, nĩ kĩũria aroria. Auga atĩrĩrĩ, atĩ tarĩu gũkinyĩra ta makambuni ta mahiũ gũkũhe tenda ũkoragwo arĩ ũndũ mũnene mũno. Ndigwĩciria nĩ ũhoro mũnene, na makambuni maya manene maroraga mũndũ wĩna ũhoti, na ũhoti to mbeca, nĩ professionality yaku. Ũrutaga wĩra atĩa waheo? Wĩna rekondi ihana atĩa? Ona nĩ ũkũheo kawĩra kanini makamba gũkũrora wakaruta atĩa. Rĩu rĩ from there tondũ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire wĩra ũcio arenda wĩra ũcio ũrutwo within the shortest time possible na ũkorwo wĩ wĩra mwega. Kwa rĩngĩ mangĩũria atĩrĩrĩ, tondũ mũraiga mwĩkĩre president campaign rĩ, mũtigacoka mũmũhold ransom muge rĩu wethe nĩ twakũingĩririe tũnengere matenda kana kĩ kana kĩ. In fact ũrĩa tũrenda rĩ, tũrenda bũrũri ũyũ maũndũ ma campaign macenjie. Onawe Njoroge angĩkorwo nĩ ũkarũgama president one time gũtuĩke ndũkũnidi kĩ ndũkũnidi mbeca, tondũ nĩ tũkũrũgamĩrĩra tũrĩ andũ a biacara tuge ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania na ona Wanjikũ andũ aya kawaida tũngĩgũtũmĩra wauga andũ milioni 45 tũngĩgũtũmĩra ciringi 20 rĩ nĩ mbeca cigana? Milioni 90. Milioni 90 milioni 900. Kana nĩ tũtinaũra ithabu rĩu werũ ũkakirĩ nĩ 900. Nĩ 900 tondũ rĩ ciringi igĩrĩ nĩ cigũka 90. Na rĩu rĩ tũngĩcitwara igana rĩmwe o mũndũ igana rĩmwe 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 tũthiĩ na kũrũgamĩrĩra wĩke campaign. Ĩni na nĩguo tũrenda rĩu rĩ, we want to change the Kenyan politics. Tũcenjie tuge atĩrĩrĩ, twarora mũndũ itũra tuona nĩ mũndũ ũngĩtũtongoria rĩ, tũtika expectage atĩ nĩ agũtũhe mbeca. Ithuĩ tũtuĩkaga nĩ ithuĩ tũramũrũgamĩre, o mũndũ akamũrũgamĩrĩra nĩgetha nake athiĩ harĩa rĩ agatũrorera mbeca citũ, ndagathiĩ gwĩka atĩa gwĩciria atĩ rĩu tondũ mbeca nĩ aratũmĩrĩte rĩ rĩu nĩ cia gũthiĩ gwetha. I would love to see that change. Haya, tondũ mũndũ arandĩkĩra kanjĩra atĩrĩ, nyitagwo Harũni kuma kũndũ gwĩtagwo Gĩtarĩ, kura yakwa nĩ yathĩka, ndeithiai tondũ nĩ ona transport nĩ thĩna na kura yakwa ĩgakorwo yathĩka. Nĩ kũrĩ andũ me kũraihu mũno, andũ ta acio mũngĩteithĩka atĩa? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩyo initiative ĩrĩa twĩ nayo as the Hood Group, me being the chairman, tũrauga o mũndũ o mũndũ ta rĩu hena mũndũ wĩna mũndũ ũcio hau na rĩngĩ fare ĩyo ti thĩna, nĩ agũkũhe 200 ũthiĩ ũvote na ũcoke kana 400. Niĩ andũ arĩa othe ndĩramenya matarĩ na fare rĩ, niĩ nĩngamahe fare. No tũcokere tũkauga atĩrĩrĩ, o mũndũ o mũndũ angĩrutĩra andũ aya milioni 8.5 erutĩre akue mũndũ ũmwe, akue mũndũ ũmwe. In fact thĩna ũcio wothe nĩ wathira. Reke twĩrutĩre andũ arĩa mena kanyamũ matigĩtie kanyamũ kanini mũhuko rĩ, mateithie arĩa matarĩ nako. Na ningĩ nĩ tũreciria mũthenya wa elections akorwo nĩ tũgakorwo tuonete twĩna mbeca o iria tũgakorwo nacio as the Hood Group, tũgathiĩ kũrĩ machairman ma matatũ a iria iria tũreciria twĩna vote, tũmorie kana no tũmekĩrĩre maguta mabere andũ kuma gũthiĩ na gũcoka. Haya, Njoroge ngeithirie mũnjĩre ũcio mwĩre atĩrĩ, ta rĩu ndĩna ngiri 50 nĩwe ũrĩkũ ingĩanjia, ndeithia tafadhali to warĩ Gĩthũi no tũraiya nginya idea ciaku mũndũ gwĩtwo Mwangi. Nĩkĩ mũndũ angĩanjĩrĩria? Ngiri 50 nĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka nacio. Twĩka merĩ ũguo matatũ. Ngiri 50 rĩ nĩ mbeca nyingĩ. Ona ta rĩu ũngĩthiĩ ũkagũraga second hand clothes, ũgakĩgũra wambĩrĩrie na bale ĩmwe, ũgathiĩ ũkamĩiga handũ ũkendia mbeca iria wona rĩ ũgacokio kũ ũkagũra ingĩ ũkendia. Andũ arĩa aingĩ masucceedĩte biacara-inĩ mambĩrĩirie small. They start small. They start small. Na ngiri 50 nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ngwĩciria ũngĩmũnyitithania nani rĩ, no ndĩmũheange mawaitha ũrĩa angĩka. Ona harĩa ũngĩranjĩra to me Wairimũ, ngeithia mũgeni ũcio mũno no mwĩre niĩ have money but ideas sina. Nĩkĩ kĩega kwaga ũkorwo na idea ũkaga mbeca? Kaba ũkorwo na idea na ndũrĩ na mbeca gũkĩra wĩna mbia, gũkĩra wĩna mbia ũtarĩ na idea, tondũ mbeca igũthirĩra mũhuko, ũkũrĩra mũhuko ũguo nginya igathira ũtarĩ weka ũndũ. Rĩu ideas nĩ nyingĩ, ideas nĩ nyingĩ. Ndiũĩ ngwĩciria Njoroge andũ acio tũngĩmateithia atĩa. Ngwĩciria no tũgerie as a business community ũndũ mangĩũka makaheo advice. advice of what to do and what kind of money that you need. Kwambĩrĩria kĩndũ ta kĩu. Koguo mũndũ na mbia rĩu no angĩkũhũrĩra thimũ kana mwaranĩrie nĩ ũkũmũteithia. Nĩ ngũmũteithia kũhingũra meciria. Nĩ ngũmũteithia kũhingũra. Nĩ raini ĩrĩkũ tiga rĩu ya nguo, nĩ raini ĩrĩkũ ingĩ mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩciria? Nĩ kũrona gũkĩandandũka ona ũngĩikia kĩndũ. Biacara nĩ nyingĩ mũno mũno Njoroge, ona ndingĩambĩrĩria gwĩciria nĩ ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ thaa ici. Biacara nĩ nyingĩ mũno mũno, he raini nyingĩ mũno. Ona imwe itoĩ niĩ. Tarĩu korwo nĩwe wĩna ĩtano thaa ici nĩwe ĩtano ĩyo rĩ, tiga nguo nĩkĩ kĩngĩ ũngĩka? Maybe no ngerie gũthiĩ hingũre ga kioski handũ na stock. Na kioski. Tondũ andũ kũrĩa no marĩrĩa. Andũ kũrĩa no marĩrĩa. Andũ kũrĩa no marĩrĩa. Na ũrĩa ĩraikara mũhuko rĩ, noguo ũgwĩka atĩa? Ũrate. Noguo ũgũ spend. Raini nĩ nyingĩ. Okay. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ silent listener, ũyũ nĩ andũ arĩa matandĩkaga message nyingĩ no ndeheraga mĩtambo-inĩ. Nĩ tondũ mũgeni wa mbere augire atĩ let's pray kabisa for our country Kenya, na maũndũ mothe megũkorwo me mega. Ngai witũ nĩ kĩhoti wa mothe na gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema. Mwĩna mwĩhoko mũrĩ ta andũ a Jubilee atĩ nĩ mũkaiyũkia ũhotani mweri 17? No nginya tuoe ũhotani. Na nĩ ndakwĩra Njoroge, ũhotani ndũheanagwo nĩ igoti. Ũhotani ũheanagwo nĩ kura. Na nĩkĩo tũrona andũ twĩcirĩtie gĩkundi kĩu ndakwĩra twĩtagwo the Hood Group. To make sure andũ nĩ maikia kura. Maũndũ maya mangĩ nĩ tũkũhandwo. No kura ndũngĩhandwo, ũngĩkorwo na tũkura tũnini ndũngĩhanda ũhoro wa kura. Koguo the most important thing tũrera andũ o ũguo auga tũhoe Ngai na atũkinyĩrie 17 na tũkĩre ithuothe. Tũtirauga 95%, tuga 100%. Tũkĩre ithuothe tũthiĩ tũikie kĩ? Tũikie kura. Haya, tuko Naivasha na tuko watu watatu na hatuna fare, tunaenda kuvutia Kangema kũndũ gwĩtagwo Icĩcĩ. Kangema. No rĩu me kũndũ Naivasha. Okay. Acio nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mekũndũ na matingĩhota gũthiĩ gũikia kura, nĩ kwaga tigiti na ti kũrega gũthiĩ gũikia kura. Atĩ andũ nĩwona thĩna ũrĩa twĩnaguo, ta imagine mũndũ nĩ tigiti araga. Kangira thĩna ũcio rĩu mwĩhoko wĩha? Rĩu nginya mũndũ nĩaraga tigiti. Mwĩhoko wĩ rĩrĩ, ta rĩu ndĩna ma Njoroge harĩ andũ makũĩ no matigakorwo na tigiti mũthenya ũcio. Na wamahe tigiti ti atĩ nĩ ũgũthĩna. Na waikara mbeca icio mũhuko ti atĩ nĩ ũgũtonga. No ũmahete mbeca icio nĩ magatũmĩra mbeca icio na mathiĩ nginya kĩ? Nginya kũrĩa magĩrĩire kũvote. Tondũ ndĩrakwĩra vote itũ nĩyo mwĩhoko witũ. Na nĩ mũrakĩra andũ makĩige thayũ, nĩ mũrakĩthingatithia andũ maige thayũ, mũgatiga kwĩhũra gĩthũri, mũgatiga kuona kabira ingĩ ta itarĩ andũ, maũndũ ta macio, gũthingatithia thayũ na kwaga kũnyarara andũ arĩa angĩ. Ithuĩ reke tuge tũrĩ andũ a Jubilee rĩ, tũrĩ andũ a thayũ. Tũngĩtũ-compare na mwena ũrĩa ũngĩ. Tũrĩ andũ a thayũ, no rĩu tũrenda thayũ bũrũri wothe. Koguo tũrathiĩ tũkĩpreachaga thayũ o handũ hothe. Tondũ wagi wa thayũ gũtirĩ mũndũ ũteithagia onao. Ona arĩa mararehe bunjo matingĩteithĩka kũngĩaga thayũ. Thengiũ mũno. Haya, he andũ aingĩ mũno marakena nĩgetha nĩ mekwenda kwaranĩria nawe nĩgetha nĩ mũkoragwo kũ? The Hood Group rĩ, tũkoragwo haha handũ hetagwo The Hood. Hau nĩho tũcemanagia. Mũndũ rĩngĩ ũtarĩ wanyu no oke, mũndũ no oke no oke aingĩrĩte. Ĩni no oke. No oke na tũmwĩtĩkĩre as long as nĩ akũfit in the kwĩ na ga constitution kanini tũkoragwo nako. Koguo mũtiranjia gĩkundi gĩkĩ thaa ici mwanjĩtie tene? Twanjĩtie tene, no rĩu ona tũtingĩrokereire atĩ gũsupport ũhoro wa siasa. Nĩ ũrĩa tuonire kwahana mweri 8, tukiuga atĩrĩrĩ, kana tũtangĩgũka tũ assist president nĩgetha tũ achieve the largest voter turnout in Kenyan history. Asante sana. Thank you. Kama unakigwa mũthuri ũcio ũrĩa aracira, ũrĩa marabanga gwĩka. Bwana Derek. Yes, yes. Ndaigua. Rĩu rĩ, warora tondũ nĩ ũikarangĩte bũrũri ũyũ matukũ maingĩ kũngĩra rĩ. Thutha wa mweri 17 rĩ, mweri ũyũ ũngĩ rĩ, ũrona ta kũngĩthiĩ atĩa kana ta gũgathiĩ atĩa? Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ya mweri 17 rĩ, tũgaikia kura. Nĩguo. Na twaikia kura rĩ, tugakorwo twĩ the majority. Twakorwo twĩ the majority rĩ, rĩu maũndũ maya mangĩ nĩ tũgatigĩra ũtongoria wa bũrũri. Tondũ bũrũri ũyũ wĩna president, gũtirĩ na vacuum. Wĩna president, kwĩna mũnini wake William Ruto, na kwĩna thirikari. No arĩa marauga nĩ a mpito. Marauga nĩ thirikari ya mpito. Kwĩna thirikari ti ya mpito. Kwĩna thirikari ikarĩire gĩtĩ wega wega piũ. Koguo andũ matikagĩe na guoya, abana. Kwĩna thirikari ikarĩire gĩtĩ na kwĩna andũ ina jeshi yayo na borithi yao na ki na kila kitu. Koguo andũ matikagĩe na guoya atĩ wa anything. Mwena wa Jubilee nĩ ũroneka nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩthurano, meharĩirie na marauga mena andũ ũhotani-inĩ wao. No mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa mang'ethanĩire naguo rĩ, no iremithia ũrageria gwĩkĩra cia gĩthurano gĩkĩ kũrĩa kwa ABC, wagagu ũkongerereka. Ũndũ ũcio ũrawona atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ, maica-inĩ rĩ, maita maingĩ gũtirĩ ũndũ ũthiaga atĩ ũnyue aca abana. No nginya ũkagĩa na kĩhĩngĩca. Ona ta biacara ta ĩyo tũraria haha rĩ, tinyue, no nginya ũkagĩa ihĩngĩca. Na ithuĩ tũgũthiĩ tũgĩcirũgaga tũgĩcirũgaga nginya tũkinye kũrĩa kũrĩa tũrathiĩ. Na ndĩ na ma atĩ nĩ tũgũkinya. Koguo president nĩ arabatara kura yakwa ya Njoroge na ya Nderitu ciothe ciothe, na ya mũndũ ũrĩa ũtarĩ na tigiti nĩ aranindire ũrute tigiti ũmũnengere. Na ithuĩ as a hood group nĩ tũgeka as much as possible nĩgetha tũrehe andũ ituo-inĩ cia gũikia kura. Kĩa mũico na ũnjĩtĩkĩrie, kaĩ gĩtĩ kĩa president gĩ bata atĩa? Gĩtĩ kĩa president kĩ bata, angĩkorwo nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩ, kĩ bata. No na ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna bata mũno. Au nao nĩho andũ mahĩngĩcithanagia. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna bata president acoke gũkĩra ũrĩa ena bata acoke. Njũria nĩkĩ? Nĩkĩ? Rũciũ kũngĩcenjania, tondũ ithuĩ we are looking for stability of this country. And there is only one man, no mũndũ ũmwe tu na mũnini wake ũngĩhota kũrehe stability ĩrĩa tũrenda bũrũri ũyũ. Aya angĩ nĩ ona waigua mokĩra rĩ, matiugaga atĩ kĩndũ atĩ kĩa bata mangĩka. Aya already nĩ mekĩte maũndũ ma bata ma thitima, ma bara, ma kũrĩhĩra andũ primary schools na secondary schools. Nĩ maũndũ maingĩ mũno. SGR haha rĩu tũraikũrũka na mathaa mana. Rĩu no ũngĩthiĩ kũbook thaa ici ndũngĩona, ũkwĩrwo ũgoka thutha wa 2 weeks. Nĩ ũrĩa mũgithi ũcio wĩna demand wa gũthiĩ Mombatha, na ũrenda gũtwarwo ũguo twarwo nginya Naivasha na Gĩthumo. Koguo nĩ mekĩte maũndũ ma bata mũno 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 matabatiĩ gũtigithũkanio. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, if it's working don't fix it. Yeah, because our government is working. Yeah, and working hard. Yes. Thengiũ mũno, nĩtwakena mũno. Ũcio nĩ Nderitu wa Mwangi, nĩ mũhũri wa biacara gũkũ Nairobi, na makĩria maunganĩte gĩkundi gĩa gũteithĩrĩria atĩ gũtigĩrĩra atĩ we Wanjikũ na mũndũ wothe wĩ harĩa othe harĩ nĩ agakorwo akĩgĩa na kanya ga gũthiĩ kwĩikĩria kura kana nĩ agathiĩ gũikia kura. Nĩ andũ aingĩ mũno mandĩka ndũmĩrĩri maigana mekwenda kũnyitanĩra nawe na namba yaku ya thimũ, na ndiũ ũrĩa nĩngũkĩmenya ũrĩa mũgũteithania nĩgetha mũkĩnyitanie nao, tondũ wa andũ acio mangĩenda gũgathiĩ gũikia kura na matirĩ nginya na tigiti, nĩ megũteithania, nĩ mũgũkinyĩrwo nĩ ũteithio kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, mũthenya wa gatano, koguo nĩ kuonania rũciũ na kiumia nĩ gũthiĩ kũhurũka twĩna mũndũ gwĩtwo Kamau. Tũcemanie haha mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. No we nĩ wa niĩ ndathiĩ Thika kũigĩrĩra. Haya, rũciũ naguo thiĩ Machakos. Sunday ndikĩrĩ wĩra. Machakos nĩkĩ wagĩra? Yo kũigĩrĩra. Itakĩrĩ kuoya. Kani, kani. Bũrũri ũkĩrĩ mwega. Kani tũraria. Gĩcandĩ nĩ mekũina kana ithaa nĩ rĩa. Ithaa nĩ rĩarega, nĩ ndĩmarĩtĩria mũthenya ũngĩ mathaa maingĩ mathiĩ mũno. Kani. Kani nĩ tũkũrĩa hwaĩ-inĩ. Twarĩkia mĩhang'o ĩka dry fry. Twarĩkia mĩhang'o nĩ ngũgwĩta. Kiambu Road, gathondekwo wega na gekĩrwo biribiri, itũngũrũ nyingĩ na kanyanya. Na nĩ mũkĩnjĩte. Na twĩte. Mũrata witũ tũrĩanĩre. Thengiũ mũno, mũthenya wa kiumia mwĩroreri, tũcemanie thĩinĩ wa Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ngogoyo ya nyĩmbo cia tene. Ti ta gũkũ kumagwo, gĩkeno kĩrĩ o ngoro na yanagĩria kayo. Thank you.